no thano wega ngoro kuririkania o muthenya tamarira ya kimuri session ya Inooro TV ni tagwo Michael Jenga o mutugo twina jamba ya wira no igua confusion Senator Mobuge wa Giriga Totalari gina kyotuko kaja no raro katamuna Senator Kutoka karika na haya NMP kwa bere nigucokia ngatho Michael gukorwo twina ihinda riu na no twakira andu mathina bena kuhoera bururi uyu witu wa Kenya miena yothe kuri mundu wi Ngai ndio tumongaga tukamera ni kwihinga na gwitheria hena muthie mbere ya Ngai he mundu arogamire ngiuga macio ti mahoya ucio ni Ngai arathirikia na ndahota gutuhurithia na mani atuhurithie ni kunyerekie mwathani tuko twara ona atongoria magithie maririkane Ngai ndanyakagwo muthenya omuthe Michael twenda kwariria horo wa mogaruruku maria maratwika marekeka mwe turogia muthenya wa ira no menyagia thene giukeri twina wakiri twina senator twina mubunge wakiri akarora watho na wala nio athondekia watho ino wa senate thina wa bunge na tukiraga andu githono gikire ku muri 26 no maretwira kana gukorwo mwe no mwe nduri githurano ri ni kwa githurano kiu ti legitimate kuramani shatia mwikariri gito wa IBC akiuga ni anogari no gidikire ya president munini wake nikigatumia andu aria mathondeka IBC matigirire ati mwikariri gite akorwo ina qualifications ya ukorwo judge ya wakili wa miaka 15 no ange no makiharirirwo ukirikene ni atirire nake munyinyi wake deputy uri wa mu deputize ndagiriru no ukorwo nake na kwagikiro otakio uga Supreme Court othe ni justice othe ni majaji no mwetu twikane president wa yake koguo umuthe twina senator Kimani wa Matangi senator karibu sana thina wa kimuri Inooro TV na Jenga karibu sana asanteni thengio muno na nyambe ngeithie eroreria kimuri rucini rumuthe ndirakemicite muno ogo neto na tuwe de oria maundu marathi na speed ira marathi na yore na more riu ni hena vatando gukorwo magiuka kimuri nigetha wa mbere tukagea na mweke wa kumenyithia andu uria kurathie wa keri gwitagwo gu steam out tondu ndwiriu mubunge wikarite haria riko ona maundu marathi urathi na mbere na kuhiuha na ni important ku vent out no nikika juga ni wega ni kugea na mweke wa guka kwaririria especially maundu mwagweta tondu hena vata bururi ni urathi tukahia to kwanjia kugea na ciuria nyingi to kugagaya na ni important tondu kuheana horo cia na njira yagiriire ni ngatho ta senator bururi ni mwega haria turire kwega bururi ni mwega ndweta senator uri bururi ni mwega na twihariirie muno guthie githurano githurano ni mweri 26 wa 10 hatiro ndu mugaruruku ithu turi mwena wa Jubilee ni twihariirie twi senate ni turanyitanire hamwe na National Assembly nigetha tuthondeke committee iria gukorwo ikirora uhoro wa mawatho maria turenda guthondeka nigetha magirire hote gutuma githurano gikike na kireke na njira iria yagiriire tutegocokera mahitia maria meragwo ni Supreme Court mariku na ni mukuririkana Supreme Court yigire ati mungi kama undu maya oro uria marari na mucokire na tureherwo uhoro to yoro ringi tutikare amari no tukaje githurano ria kere ucio ni guturenda guthie guthondeka na ndi umwe wala marika kamiti-ini ati murenda kuhinga huherio marima manya mamwe gure nigetha no cio ndugo ero abunge by the way nderitu ndio andu ni mararia muno kigwa makiuga ati Jubilee marenda guthie ati nigetha mathondeke mawatho ma gwithondekera nigetha makahotana githurano na wira wa bunge ni guthondeka mawatho mundu arikia guthurwo athi kurenda wira ungeheagwo ni guthondeka mawatho maria mekuo makuru haria magire ni gwiko updating marongo icuri ricio nugo wira tuheagwo kugo hatire mahitia meho o mukirikana kurugamirira Wanjiku na without oversight no turaria maundu macio twina mheshimiwa Martha Wangari na mubunge wa kuria Githiri
nari senator kwa ukire na experience karibu sana thini wa Kimuri Inoro TV nakadora wakakuma wathu thank you muno ndirito na Njenga Gracia nigikeno muno umuthe ndatinda Royal Media tondu ngukirite tene muno ngina cara nyuma Citizen ngiaria na githungu kiingi muno koguo ni ndiraigua wega muno njukite Kimuri riu nigetha tuhote kumemerekia na inyui hamwe na njuge ni muraruta wira mwega muno thini wa kumenyithia muingi na kumemerekia andu maramwirorera to guku thini wa Kenya maramwirorera nginya nja nigetha makamenya maundu uria marathii na njuge ondani ndihetwo gitio muno ni Ngai wa mbere tondu hari bunge no ina nyumba igiri ni ngukorwo ngisabu nyumba ciiri tondu bunge 11 ndari Senate na riu thini wa bunge ya National Assembly koguo ni ndaigua hekete gitio muno na njokeria andu agirigiri ngatho muno ni undu wa kuhe na kunjitikia na kuhe kamweke gaka kumatumikira na ndire na nganja ati maundu maria tukwaririo muthe ni makuhe andu itu mwihoko muno tondu wa mbere ni turera guhi ni tukirire muno no na ithu tugaga igitwaro githinjiro na ndiona giuruhiu na ithu kiria twikite ri turenda kugerera njira iria yagirire ti horo wa guthii bara gukoma kana kuruta nguo ore turonire atumia magite thoni makiruta nguo atumia akuru kuonia ciana ciao njaga tukauga ithu tutikugera njira iyo tukwenda tugere thini wa njira iria igitwo ni katiba na ni watho uria hana nigetha tuthondeke maundu uria magirire na nigetha gutikanagie na githagathago utagikiuro na thaici na ithu tukauga kiria tugwika ni kurehe mawatho thini wa bunge andu abunge amwe no yungiri mena kamweke ga kumarega in fact ungirora ngathiti umuthi mawatho macio ni mekiritwo na gukerwo gwikinya aramithie no eroka mukoro oko we no ndoko ni kanitha oko we na kaundu itarenda yuge okoro ni IBC kaundu itarenda yuge no itago public participation tondu yo ithini wa watho munene wa bururi wa katiba koguo andu mena kamweke ga thicio nginya aramithia mweri thano makorwo marehete mawoni mao tondu ni tukubatara kurora maundu maya na tumahure tumaigirire kabiru-ini muno tukeyuria atiriri kundu guku gwatuika ati githurano kigima kia presidential no gikanju ni undu wa fomu fulani yaumire Kisauni kuri ithu tutari na kura nyingi ikiaka gusainuri no nginya twikire kindu gitagwo criminality ati mundu angikorwo ni ahetwo wira ni IBC na no arega gusaino kimenyaga tondu ni urenda guteithia cira uria ugacoka kurehwo thini wa Supreme Court urarutira wira andu acio we urarutira wira IBC koguo wagirire kuhwo miaka 5 ihinda ritahitukite miaka 5 ni jomo macio togo na tutanoka kuri munyui bara oyothe maiko yanoka bururi atumia na ciana nio makomena anio mariraga ungirora uria kurari turonaga amwe makiruta nguo ungirora uria kurari githumo wikita igire thiru atumia ona mehanduka mukawa-ini magika mibango yao ya kukombithania mbeca na table banking imwana ikauma na kuria ciauma igoka ikamahura ati maratuika ni marendi ifadi andu aya makahuthira uhoro wa gucina manyumba mandu maundu macio no nginya makirirwo muno na tuge ithu tutigucenjia na tutikuoya wathani kugerera bara kana gukoma bara kana gwakia miaki bara Njenga na ndithu andu cio mekire uguo ndu ni monirio ni Millie Odhiambo ati kinya thini wa bunge ngo ni irutagwo arutaga thini watire kwalema ni arutire na arutaga thini wa bunge riu koguo atiriri atumia ne negecagi mangiona ati bunge thini andu aria mathurite kumarugamirira mararutira nguo bunge thini iri ici yothe tutekuingira details-ini no wewe gicagi ungikata na nirakiona mũmbunge waku niguo areke thĩinĩ wa bunge reke mũnyue mbagĩirie eroreri mũrari wa Kimuri harĩa arĩ na Njenga Mike na Ndiritu Kimuri nĩ gĩthiĩte mũno kĩambutĩ kuo ndakena nĩ gũcemania na the gentleman wa Matangi na nĩrathiĩ wega mũndũ wa nyũmba kũrĩa Kiambu andũ nĩ akenu mũno nĩwe matha nĩ mũrata wakwa for very long time mukiririkana ndagwire githurano koguo no mwakigwa ndohoya cai mutikarigwo ni atia ni kura itaiganire tukwaria thutha mukijira inyo muhitukaga muno hare hano minete wanaruga maringi karira rire mbere anaruga ma urugamite ta miaka yako kundi wa itinda go tondu andu anoya urugamite ta miaka yako kamutarira kado matako igua ka no ko ndugicuna gakeni ndomazi na gakeni uria kwagirire na gangu isiria no Matangi wa brother wako kuchini wako ni muhezi kinyage katira kada ushinda kama kinja asante sana ndaka na mwana wangu Michael
Karibu sana. Muthenya umuthi nitwenda tuingire thiini wohoro wa mogaruruku ma watho wa githurano na ciuria nyingi irorio ni andu matiganite tukorio atiriri kwa hihi gukorwo ati riu nitukinyite handu na no nyende kwanjiria na undu wigie watho ati tugakorwo tukinyite handu nima ni turagicenjia maundu maya namo magacoka hau kamera-inĩ gukorwo ati uhoro uyu ti mukindiriku ki watho gwiciria watho tuiguithanirie ati thirikari ikorwo na honge ithatu. Honge ya mbere ni ya guthondeka mawatho na niyo legislature na niyo bunge twina thiini wa national government twina nyumba igiri thiini wa parliament to senate na national assembly. Honge ĩngĩ ni ya kurutithia mawatho macio wira na niyo executive. Na honge ya gatatu ni kugikorwo ni mwagia na dispute kana ni mwagia na ngarari mugagithie kuo judiciary igatwithania ngarari icio. Koguo wira wa kuthondeka mawatho ni wa bunge na bunge mawatho maria rathondeka ni ina mutaratara uria wagwo kuhuthika guthondeka mawatho macio na gutiri mundu ugiritie ati kugituika watho ni wahituka na ndunatwarana na katiba tondu hau no wagiko no horo wina uritu ugikorwo watho ni wahituka na nduraiguithania na katiba kana nduraigira na katiba hau muno athii gotine uge watho kana kaundu kamwe kaugitwo no ka provision kamwe ni karagarara kana kararega no horo wa katiba na igoti no ritue ati that particular provision kana handu hau ni haragithii mugaru na katiba na riuge hau hatina twarana wega na katiba de watho no wage kati na igoti ri na hinya ucio no horo wa guthondeka mawatho na direciria tukiaria horo wa mawatho maturaria horo wamo ni makonainie muno na githurano kiria turari nakio na njuge to watho ucio wika tu na to watho ukonainie na ithurano wina marima maria metagwo lakuna wano na mundu agithikinya igoti ni akarekio ndu no horo wina criminality ugakora mundu ni athire igoti no arekio na gatekinegality kanini muno ugo atiriri moving forward mawatho macio mothe ni mekwenda maliviwo tondu na bungere rari hojokeria ndora mari hogatho ni mararutire wira munene muno guthondeka mawatho maingi muno ni ndu wa kunyithania mawatho macio na katiba iria iho gaiga watho konainie na ithurano ici ungirora kinya igoti rio rieneri igoti rigitua uhoro wa transmission ya results ona rio riarigagwo uhoro wa manual na electronic urajiria hano urathirira ona tigani uria riboti ira zitarakibira ngai ne guteithia ni tukumenya riboti ino yandikirwo tena njira iri kuri gwituika ati formu citia hana na itia thiri ati cia thiro itia cia hana go uri ndigwiciria igoti ri na ground ingi ungirora koguo ni wega bunge ya bururi ina hinya ucio na ina rutharu rwa guthondeka mawatho mangiteithiriria githurano tondu gutire kindu kinene Mike na Nderi tugikirite githurano kia bururi na muno githurano kia president ona katiba tukiaja in the wisdom ya ndora draft ya katiba twekeria ati provision ya mbere ati hinya wa katiba ni wa muingi na hinya ucio huthikaga na either directly kana na njira indirectly ugerera ndora macaguritwo ni andu a through a democratic process koguo gutire kindu kina fatata githurano kia president na ithurano iria ingi na tukiuga gutire kindu basi kina fatata mawatho maria makonainie no horo wa muthuranire uguo niguo wajikuria ukirire 6 in the morning ndiciria ria imanario tia kiuma nyumba aingira haria gukajari ndiciria riu ritiagirwo ni kugarurwo ni kindu kingi ta technicality tondu watho no aregire ku accommodate yo ndiciria riu uhoro ria process yago ni kuhuthika niguo capture wendo ria imanagu akiingira hau na agitika haria atikire tondu ndoyaga ballot ndamenyago na iroraga na kungiuria cio ria muci ndo ballot igia na ku kana cio irwo na rori kana ikuirwo na bunda kana citwarirwo na nyamu iri wendoi ona ingi matire thimu icio mwaragio horo wacio wewe ni ukirire ruci ugo to ni ukirire na thie na riciria ria kena uga ha ni ho ndirenda ri akonda hota guthomoria nerwo athomerwo thiuga ni haha ri kugarura riciria riu riake ati tondu ti muthomu na ndanahota kuya kure icio ciake na njira ya mtandao atware Nairobi ri tondu he mundu wandikirwo wagwo ni kuruta kawira kau na ndanaruta ri watho no wagwo ni gukorwo wiho wandio muraiga miaka 5 yake miaka 5 ni menini muno mundu rahotomia horo wa githurano ni ndreciria muamendi miaka yongerereke na ngwija ningi kapa participation nito ni gukorwo ndiho ni file ona ni miaka yo ni miaka yo ni ongerwo ni guerere itwike deterrent tondu he mundu ngiwa no na hena option ya fine he andu mangiko go makahuru fine ya milioni 1 kana 2 tondu hena cio handu ni anegeretwo ni mundu akaiga ki no uko ni uga ni milioni 20 ri
it's a very very serious offense tinya mo ya ukuona uhuthura turario horo wagu no atirere nigo tutanathie kuri abungere nituronire bururi wa Uganda kimurene tuma umagaraga ona tukaga tukaga ati ciugo iria twaragia guku ri ingigarurwo na githungu no ithikiririke maiko kana githweri bunge gwatuika president Yoweri Museveni na ukinya miaka 75 ukagea na gwathio bunge gucenjio watho atuike atuike president nginya gukua yes undu ucio twawonire bururi wa Rwanda gugiuka kaundu we kareho gakiario kuria bururi wa Burundi uthie bururi nginya wa kuria Congo kana aca andu no mahuthirwo uru kurehe watho to mena wingi watho ucio ugacoka gukorwo wi hathara kurera matagakorwo megete-ini hindi yo to ninyonete bill yori the benefit ya kumeonari twarie manane twako twarie haha aikorwo chairman wa IBC niwe returning officer wa githurano kia president na no gatagatha results mwiko igagona mundu tarakwa ni athia thabari thia ogeni na ndona andu ani mundu ni arokira na hindi ya fatara kinete bururi uyu ni arokira akaingira ndege agathie holiday ni andie ndona undu tocio kuma ria ndaciaru ati jaji wa Supreme Court na ni igoti riu ritari na andu atano majaji rituikaga ritikarite na njira ya agirire ritigituo na rimwe no ni arokira magatigara omu na ni uyu no arware kana akione mutino urio ekuona kana undu tocio na that is a reality in life chairman uyu ri ona kiria kina ruo muno ona kwena vice chairman ri aratuika no akorirwe qualified gukorwo ona agicagurwo hana no akorirwo no atwikire ena hinya qualified gutuika ti jaji tu wa kawaida jaji wa Supreme Court practice miaka 15 na maundu mangi maingi muno makonaini no horo ucio ukoria tiri vice chairman wake ona twekira ha horo ritwa ona mundu agituika ni herari undu wa mbere ni ungithoma thini wa IBC akire ihotha ici irauga ati kungigia na vacancy tondu mundu ni aguruka chairman kana ni ahara bankruptcy kana ni resign kana mundu mane mekuoneka kana ni akiherio na mutaratara ule ukweherio naguo ati uguthondekwo ati within 14 days thiko 14 nigo guthondekwo panel ya gwethera chairman yuge na ni president na kuringana na bunge ore andu aria bunge ko propose ya mbere andu aria mbere ba commission ya mbere cio ni moka ni maramenya kana ni makanitha fulani ni parliamentary service commission macoka maheo haru ikara parliamentary service commission mathugunde mone no chairman macokerie president report magereire ku parliamentary service commission rugano ruri imundu ajuga ne ndari ku rucio githurano gikia rucio thwa muthe ni herera rugamero atiriri na ndwekaga ni guturehe thiini wa watho no tucoke we mundu uria twitaga mwananchi Wanjiku twina Wanjiku wa Jubilee twina Wanjiku wa NASA andu aya eri mokari maikara thi makorania atiriri ati andu a NASA ni marakiumire andu a Jubilee maratigwo na kio kiuria ikorio atiriri karoinyi muri thondeka mawatho toria riu njokete riu ndi mwena wa Wanjiku ni twerwo watho uria hana no riu ciuria iria iracoka ikorio na tondu turacigua na ni turaciona eke gwire njenga wa mbere ungidifainirwo democracy gutuikaga ari ingi ni makwaria no na makiaragia na matuitu aria matari ingi ni makuiguo na niguo democracy difainagwo na ungirora ona uria twekire thiini wa bunge 11 nigetha mawatho maya meku makorwo kuo twari andu ega muno na andu mendete bururi muno makiria na metire andu aya ngiona maria nini tugikara thi ni ukuririkana komiti ya Orengo na ya Kiraitu andu magikara thi makiaria no riu tha ici ona maraumire matathomete kiria twekira haha na to kuma tu marambire kwanza kumirega na nikura turaikirie turaiki abunge 148 na umaraiki abunge 53 uhoro wa kunyihia ihinda ria mbiri no gutuika ni publish kana kindu gitagwo publication kana gucabithio kwa watho uyu ukirora uguo ri ni kuga ati ngirora Wanjiku uria wi Githumo ri kana ngirora Wanjiku uria wi Kangima kana wi na Ikuru Girigiri ri hari andu milioni 8 marakarire muno na itua ria Supreme Court no makoro matiranegena na matiraiguika fara na matiraume no ni arakaru to matietekirire na ni marauga ithu ni twakirie kura na tugicagura munene witu Uhuru wa Kenyatta no hari na angi milioni 6 akenu muno
makenete muno nä itua rä rä kå rä u rä a Supreme Court makauga rä u rä ithuä nä ithuä tårauga he må ndå ranjuria ä kaä opposition yagä ire hinya må ingä atä tondå o å rä a gwatuä ka Raila nä arauga rä å kaiguä ka tondå nä ithuä twarä na thä na må no na Supreme Court no ndå ngä kinya atä Njenga majority ya Supreme Court nä å kå mienda na å gakena må no no wakinye majority ya Parliament wena thina nayo ukagea ukauga ihi tutikwenda acio ni maratucokia kanyu angikoni uretikira ere ya Supreme Court na ni turetikira ithu tukauga enyewe ni makiugire tutiretikira no ni maugire na ni twauga ni tugucoka kiharo no nginya twetikire majority ya Parliament na ithu tutigaconokage ka tuiguage thoria tutondu na majority tondu ithu turauga ati ni twarehe watho oko we no ndungi ureciria ri ongerera na ni tukumathikiriria na ndirecia ni tuonanetie ta Jubilee gutiri mundu gutiri andu mathikagiriria NASA toria tuthikiririe Jubilee ukirora nginya uria twaruire commission iyo ingi in fact Chebukati akoretwo na kibarua kiritu muno tondu araingirire na commissioners eru marutirwo niki thaicio no ngiurio kiria gatumire commissioners Isaac Maugatwo ri niki ni undu NASA ni maugire magithie bara makiuraga andu makika maria mangi gugikorwo kwina ngahiha thiini wa bururi na tukimathikiriria tukiuga tondu twendete bururi reke tutuike ni ithu agima na tutikahane ta ngurwe iria ugaragaraga nayo ndoro-ini igakuhura na experience na ikaenjoy hauti homra mugutuka ni mubukirwo kiihu tukiubekirwo kiihu ni ndiratekera kwa kwe mistake twekire ni etu ni twamaheire kamwanya kariku kamwanya kau na niko turario niko nginya umuthi tondu tari uri ukirora the irreducible minimum iciraga nuri ngicira kuri andu ngicitangatha haha ri ni ndo icio ni maundu maria maugite gutigukya na githurano gutangiruta Chiroba na murute ya kenda na marutire maritwa macio nginya tutahetwo ruling kana itua riothe ya Supreme Court tukayuria atiriri Supreme Court ri neuga ni kwairwo etheri tukauga kina ni kiairwo kana ni gwekirwo no gitirauga no gitinauga IBC na thina gitinauga Uhuru na thina na gitinauga Uhuru ndonire milioni 8 ithu tukaikara thi tandu aria mathondeka mawatho tukayuria atiriri nigetha tukinye itua-ini riu ri tane turore itua riao tukarithoma tugathoma ria ingi na tugathoma aria nini tondu no nginya uthome ciothe uigana uthome no riu ria ingi ni gukorwo ni rio riguthikiririo tukauga atiriri angikorwo ni gukinya hau ri no nginya ni twiciria atiriri andu aya maratuika ta Kisauni fomu yacokire tari angana ki itari saine ri niki gigutuma kuria NASA iramenya ina kura nyingi gucoke fomu itari nomo tondu riri no agire kwiuria tondu kuria tutari na kura ri ciagire gucoka wega tondu nikuo marenda kura cio cigaingi no tukoroka kwena mahitia stronghold ciao nikuo kwari na thina uria muingi muno wa gucokerio fomu feki wa gucokerio fomu itari saine tukeuria kinyamu giki kiambirie kumbikwo o hindi yo titha ici koguo riu urona tha ici ri ni maundu maria mareka mathabu makarora atiri makona ndire na numbers Raila ndari hindi akenda githurano na ndari hindi kahendwe guthira na ithu tukauga watho-ini twaranirie oko ndukwenda githurano ri tutigutura tuikagia mbere na thutha na tucokagia bururi na thutha ni undu wa mundu umwe twitikaniria atiriri angikorwo Raila ni madakwenda githurano ri ni andike marua andikire IEBC auge ni withdraw candidate yake na ange withdraw candidate yake atiri bata supplementary budget ni turahitukia bilioni 9 turuma igiri bilioni ici 9 ni ithie wira ungi na tutangathe munene witu niwe muthure angikorwo ni heria ki candidate no ndungiuga Njeri Mahiga na ndukureka andu mathonge ndukureka biacara irutwo ndukwenda Chebukati ndukwenda Chiroba ndukwenda Safaricom na no urahuthira gwitia andu mbeca na M-Pesa ciao no ni urera andu ndukwenda nginyeyo ndukwenda ukauga Algurea ndika print maratathi no kaheana akauga ndina kambuni icio cige print maratathi cierede riu urenda urute wira wa IEBC chairman urute wira wa procurement no twike no yani wikira kindu tutigithio no hari kaundu wa gweta utanathama maiko ndaigwa oiga atiriri ruling ya Supreme Court yaugire tu mucoke kiharo ndukumira gweta muharire githurano na munka gutumira gatiba no tugate githurano in fact na matiuge na mationania mahitia ni ndona ndageririe urakondikiro wakiri ndageririe gwetha mahitia juge ndire maiko ditare niki we no waire ng'ombe ya Njenga ukirithia kana ugikora gutire handu tondu ndona makitumira kiugo fingerprints ati na uge witu twageria kurora irore cia tutirona kuria kwena mahitia itware akiriri reke ngwire ungithoma ona ndurani gukorwo wi wakiri nithome tu ta mundu nomo tondu yandikitwo na githungu irauga no nginya gukorwo na strict adherence to the law
ekauga to the constitution applicable election laws mawatho maria mekirenia ni bunge tondu na IBC no ri taru turahanyukia supplementary no to bunge ra mahe mbeca koguo nayo ri no nginya menye ona mawatho maria irarutumira tha ici ni maguteithiriria in fact turateithia andu anasa muno to turamera atiriri Njenga angikorwo mwathire petition mugithi mukiuga he mundu aingirire thiini wa server na mitambo eno agikira figa itari ho na agikira algorithm kana agikira kama formula ya kuongerera kura ri ndu reke tumuteithie hatiri bata wa kumaka ni server kana no wikirire formula reke tu the formula 34B ri iri ciumire constituency ciothe tu na itere ni cioka ni ciakinya Bomas na ni ciarehwo ni returning officers ni itaranirio na we agent ya itaranirio tuge no washinda tondu no kinya turore section 83 no yagwetirwo muno ni Supreme Court ya kuga ati urarora process no ndukwenda kumenya kura ciari cigana no nginya itwarane haha kwa haha na niguo watho uyu murenda nigetha ukarora ati process ni mayari njega no process iyo ti nginyaniru ya gutuma githurano giothe gicokerwo ni undu wa form imwe itokire na kimitambo kuma Kisauni angikorwo form yenyewe ni yarehirwo na moko na igitwarwo Bomas na kirisivo ni returning officer ni tuge kura icio ni itarwo na nditureheria kaundu ngiuga tu ni ugukanja githurano nigetha ugie ngumo twikage ati hari mabururi mothe thiini wa thi ithuĩ tũrĩ agatatu rĩu twĩganage ati tũrĩ agatatu gukanja githurano tondu mahetia maria na thina kiria mareheire na thigithigi rehetwo thiini wa bururi uyu ni gukanjwo githurano kiu ndĩreciria no gika mathabu thiini wa biashara kuma mama mboga nginya guthia andu aria me tourism industry gutiri mundu tararira tondu githagago giki nginya mathako machana na makira tutingi heo sore ruo tutingiheo tondu gutira ikarika na ithuĩ tukoragwo turi andu political ithuothe nginya mundu uria wi boda na uria wi mbuga-ini onao ona ungimarehe kimuri ni maguguhe opinion ciao by the way tokinya ukona wi wakiri makuonie maoni na makwire kire kiratuma mauge kura icio itarwo ni maramenya magoka nginya na helmet senator gugatuika atiriri ati niguo gwagithio ni hingo turakiona ni mwathie bunge no mundu uria uikarite haria muciiri akauga atiriri ati ni hingo muraumira hingo iria gutukire ate tutura eta tutura karibu ria gutukire tondu ariri kiuria na ni kiuria kirorio haha muno ni ati andu aya a mwena wa mung'ethaniro ni makoretwo makiaria makauga maundu maria mekwenda na maria matekwenda no ugacoka ugatuika tondu makina press conference o muthenya hakuhe igiri no ugacoka ugatuika atiriri inyuĩ ni mwathurirwo na mukiapishwo na mukiuga thega ni arua maundu merĩ Njenga wa mbere he kiuririo ni na ngogo cia meworia giki kia kuria kai raia ndireciria ati niki kiratuma tutuike ni thithi kiturathi kuhitukia mawatho uria kimeja kana tobe tucokie kiuria kiu na tucokie kiwatho tondu wakiria haha system ria twahuthiraga mbere-ini ya parliament etagwo parliamentary system yale na mwana wetagwo wa opposition na government side riu mawatho maria mari ho hindi iyo ma kuhitukia mawatho mari tofauti tondu thirikari ekaria head of government business yo gone hindi yo saitoti kana uria wikuo mwana opposition na riu kwari na mutaratara wa kuhitukia watho system ria twina riu tha ici presidential deriko gona izaga ati mwena uria ati ni wa opposition kana naki ungera standing orders cia bunge cititaraga ati ni mwena uri kumahitukiria watho citaraga ni namba ya andu aigana koguo nikio uiguaga ukirwa ati undu uyu wahitukio ni andu 2/3 kana wahitukio ni andu maigana ona hindu niguo watuika watho angikorwo watho uguthie uhitukio kuringana na threshold ire rendekana na ni andu a Jubilee kagutini hanini yes jokia thutha hanini koguo ni kumaanisha atiriri waingira bunge thiini gutire mundu wa NASA kana mwena wa mung'ethaniro kana mwena wa uhoro wigi kuhitukia watho hatire handu orona hamwe standing order cia bunge hari kuhitukia watho yugaga ati mukihitukia watho ukorwo wikirio kura ni wa matangithodo ni wa Jubilee na wikirio kura ni mwena uria ungi ni wetangula tondu ni wa NASA watho ugaga angikorwo kwa muhiano thiini wa Senate ugaga angikorwo watho ucio ni urahutania na counties uhitukio ni senator 24 delegations ira cirugamirire counties kana muria mwena wa Jubilee kana muria mwena uria ungi angikorwo ni watho thiini wa National Assembly
urahutia andu othe ukwirwo watho ucio ngo ni wa katiba ukorwo wina andu 2/3 ongorwo ni wa andu ayo ko wina no gutira hatire handu heragwo ati mukorwo ni andu a Jubilee koguo hindire National Assembly maikara thi mahitukie watho uyu wothe ni constitutional legally ucio watho ni mwega gutiri mundu ungi challenge na hatire kiuria orona kimwe andu ara magi uria gikatiba nikyo igwire hinda twari haha ngimera ona neo marehenia andu mwenda wa NASA mageciria ati hihi ati na guthie na mbere na kagame gaka marageragia guthaka ona gutukana magicokire magitiga mona wa mbere matiraheo tuthendi turia makihego twa allowance wacoka ningio kona mundu ni akihutire mundu nenda guthi haria bunge aria bebe na nywe cai watuhu kana akire igana riu kono nginya ona no matigathi no nginya marikate no nginya marigiuka wakeri koguo bunge ni kore irio cia tu marihaga icio rimwe uria bebe na kunywa kire na kunywa nikionaga batingenda guthi kora na bunge no tareke twarie seriously undu wa bata uria uririe wigie itua riri riraturwo ni Supreme Court na kuringana na mawatho maya maracenjio uririkane miario ya Justice Maraga akiaria ungithikithia ruling yake miario-ini yake we mwenye oigire atiriri ati tugithoma decision ino ya Supreme Court turenda go challenge also andu athondekia mawatho mwena wa legislature hari undu wigie ihinda riria riheagwo Supreme Court guikarathi guthoma maratathi maya mothe na guka na gwitua itua na kwandika ni Maraga waigire nigetha inyuĩ muri andu abunge muthimu yuri atiriri kurigana na watho uria utuhete thikũ 14 ihinda rĩrĩ nĩ igana eraga mbunge atiriri ati muthie muikare thi nigetha mwarikia gucira mucenjie watho ucio na nigetha muhe igoti rĩa Supreme Court ihinda rĩa kuigana rĩrĩa rĩkuhota gutuma ithu tuthome wĩra na twathoma wĩra tuhote kwandika uria turandika judgment itu na tumwire kurigana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wakire no akwire haha angikorwo ni hari kindu kiria metaga illegality the illegality of illegalities iria nene gukira ciothe ni gutuika ati no ikarie mawakiri ta maya haha uria woniria muite na Ahmed Nasir nacio angi ukamahoya uhoro na makuhe uhoro na makurehere evidence ucoke warikia guthikiriria andu othe uge we judge ati gwamba kunyonga mundu uyu riu uyu to mura accuse joke ndarikia kumunyoga ninga mura kira that is the illegality of illegality idokai it is ne injustice ire nene muno kuringana na practice ya watho ngakoguo ucio ndu wa mbere wa kuga ati kwagirire gucenjio kiria watho ucio to wiuria atiriri korwo kwa muhiano ni twari na watho uraiga ati system ino yerwo ni electronic nene ngeyerwo ni manyu korwo twari na watho uraiga ati system ici ciothe ciĩ watho-ini no cihuthirwo na ni must cihuthirwo kana compulsory ciothe cikorwo cikihũthĩrwo na nicio cigatarwo ni tungire na thĩna tũrĩ naguo ĩno complemented ni kugerirwo nyamu ino yatuika ati transmission ni yathukana na ngai form itinatumika kuria na itineka ta kugerirwo riu tondu ino electronic ni ya fail ri manyu reiga atia ucoke uririkane githurano gitu na igwa gikihuranirwo bwana Ndiritu na Njenga gikihuranirwo ta horo electronic by law githurano gitu ni manyu na igoti ni rio riatugire ya Supreme Court makiuga hindi na macokagiria Maina Kiai ati githurano gia guthura Ndiritu warugama giki turorete gia 2022 tondu no nganda mundu ngirugama ta president wa mulo kana rugama giki abu tondu ngado kama kunyihia ngade wele ne mathurĩtwo makiuga watho judgment ya Maina Kiai ati muhuru wa kura atonya thĩinĩ wa polling station ũrikie kura thĩinĩ wa ithandũkũ rĩo rĩhingũrwo citarwo presiding officer ige wamatangie na kura cigana yo no cigene na ici githurano gĩathira ũguo nĩguo igoti rĩatugire maũndũ maya mangĩ macokaga rĩu happen thutha-inĩ atĩ magũtwara kura mau mangĩ nĩ mathaga na maũndũ mangĩ no gĩthurano nĩ gĩthirire tene gĩathirĩra harĩa koguo rĩu ũngĩũria mũndũ wa bũrũri wa Kenya gĩthurano gĩa gũthura Uhuru gĩathirĩire ha oro hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahicire kametha karĩa wonaga kinyangagwo nĩ presiding officer harĩa igũrũ thĩinĩ wa horo polling station inĩ akiuga ati ha Uhuru ena 100 na Raila ena 5 hau nĩho gĩthurano gĩathirĩire koguo actually ũndũ ũrĩa wagũkorwo wĩho ũkĩheo gĩtĩ kĩa mbere kĩwatho nĩ gũtũgĩria itua rĩu kuga atĩ system ĩrĩa yagĩrĩire rĩu gũkorwo ĩkĩapũhũrwo nĩyo manyu system
na watho orageria haha gwikirwo ne bunge ni wakuga atiriri nyamu ino electronic wona yake ferole ino egimanyu ikorwo legally recognized in law ati ni alternative which is compulsory ocio gine kugwetetwo ni mheshimiwa Matha oyi ukiherithia mikorene na thire kuhe andu mucere kuria Mombasa ni gatha makome mone hagwikirira ki mone hagwikirira fomu cia maheni ocio mareaga ni ma nderu wale hero gacai na ni wiguire ho tukure mwe kiharo mugitara ino githe ndukuriga ntwarire horo ocio na makomete ruguru ada to na hala makomete ginya thigari gikoma igite mecinga ni tondu wiguire ho wakireherwo ki wakireherwo gacai na wala ciana gacai ga kawaida wanyua wakoma kumbe na umeko haha ekirete fomu ki ekirete fomu iria fake muhuko koguo rocio no nginyagia ukorwo kiroro no tuge atiriri na heki uria urire ndike bata muno wori ati kuri Uganda kuringana na uria ronire kugithie nditimororere kunena kuringana na uguo guratwikire ati watho no ucenjio ni ambunge nigetha Museveni ahote guthie na mbere na wira wake miaka ginya beyond katiba ni undu ngihota gwikikana kana hihi niguo bunge no iroreire mareka tuire ndo bururi wa Kenya kuringana ndure andu anasa nime ukimira na makihenani muno makiria na uguo niguo orengole arambiririe gwikaira hindu regwire ati ni ma walk out no tareke tobe tuheranie ngaro na thawani haha mundu gwitwo Nderitu turia kinene niki giki omarenda niki giki nanyu murenda tiga nini jenga tondu ni hena bata muno haha tobe tuheranie ngano na thawani tutikae oro na hanini kuheana impression ile wrong ati kwina miario radio gatagatini ka Jubilee na NASA gutire na miario mutikarite ndi mukana no gutire na miario na andu matikae kuhenio ati hena miario rathi na mbere kwa gatagatĩ ni mwitikirite ici igire tathikiriria nikio igwa ndaiga reke tuheranie horo wa ngano na thawani nigetha tuhe andu horo uria kuri IEBC already kwena judgment iramera ati mukabanga githurano gigathie na mbere mweri 26 period horo thirire hau na hatire handu igoti riugite ati Jubilee na NASA kana Uhuru na Raila magaikara thĩ ati mabe negotiate gutire na uria turaiga ithuĩ tũrĩa andũ a Jubilee ni IEBC mathie mathondeke githurano maturane kia mweri cigana mundu gwitwo Chebukati angikorwo ni hari undu angenda kwira Jubilee kana Uhuru darani ndugweta Jubilee na hamwe na darani ndugweta Uhuru manyitanite na Raila hamwe no andikire Raila marua na mwire enda mena andu ake na andikire Jubilee gutire handu katiba ya Kenya yugite ati wikithia githurano tuthiwite andu cio nigetha muikare thi kaundu kau marageria kuruga na ikigwa ndaiga tobe tuiguithanie nigetha andu itu makorwo makimenya tuikarite atia kaundu gaka karageria kuruga rugo haga kubati kwina talks ati talks collapse ugera ngathiti cio muthe cirario horo ati talks collapse ngo they are not talks gutire miario nigataka tene ka Jubilee reka utumia wa kuigana mundu ogwitwo Chebukati etire niwe mwetaniria akiuga ati ni arenda guthie kuhe andu a Jubilee na andu a NASA uhoro na aki-invite munene na mundu gwitwo Raila aigi uria ndenda kuga mwenyewe ki maundu make ma ABC not miario ya Jubilee koguo hati talks collapse ke iyo ni issue ni story cia na andu aria kuga ati ni mara walk out matina walk out on Jubilee mara walk out on ABC na mundu gwitwo Chebukati ni kigwa ndaiga ndari na handu oro na hamwe ena locus kana ena watho wa guthi gukorwo kiuga ati neta andu acio marieri nethi amerera nda kumera in fact ni ire ndroigaga atwita rĩngĩ tũtigũthiĩ tũrenda Jubilee mburetwo niki ni atwire andikira Jubilee marwa turethi muthome mwibundire muyanyu mane mamundu maria IBC irenda kana tuhurire thimu no ndacoka gutwitanete andu a NASA agatwiga hakoje gu create impression ati takwina negotiation cirambiririe thana negotiation gutakira negotiation tureka negotiation tathikiriria mundu gutwa no ndona torenda kura ri kare ko ganda nduracoka kare ko mundu botige ko ganda ne ndacoka no ngwenda kwamba gukiria wa muhakania ngithie ici urie muikari wa Kiambu kana muikari wa Nyeri kana kundu kuria kungi mareciria ati Jubilee na NASA ne turathire negotiation ati hena kaundu turariria na hatiri kauno ari andu cio turamera tukutane kwa debe hatiri undu ungi mweri 26 koguo mweri 26 mundu wothe uratwirorera athire thaini na kibandi kana passport ndikire kaundu ga kororia ka Uganda guku bũrũri wa bũrũri wa Kenya angikorwo ni kuri mundu umwe ugeretie juu chini kwa uphold constitution na ni no gwire ngororete direct
korwo riu ni Raila wikarite haria Uhuru ari thaici korwo ni worare na power ire Uhuru orare nayo president githurano githire kirathire ndirakwira thaici Raila angiagarurire katiba ino tukirikia githurano uguo riu angirahurira Museveni thimu na akahurira Mugabe na andu aria angi nigetha anyite kodi iria marahuthira reke ngwire bururi ungiri handu hangi kone Raila wena kio gucokera wena ithu turari bururi uyu senator tutana ukinye haure please katwiri atiriri ira murari bunge mogaruruku maya ni mariko niki tondu niturona mogaruruku watho-ini no tutiwe niki niki giki murangarurire wa mbere njenga unjitikirie tondu no muremo ni ndugu egwatagia njai mahiga tondu ndarora uria Orengo araririe kuria kundu gugwitwo Bomas arari horo wa watho ona utari thiini wa bunge in fact ona mathomete mawatho maya no ni marabirie already kwira andu ni moru na ni turenda kuoya independence ya judiciary ni turenda kuoya independence ya IEBC maundu maingi na matugugu maingi watho uria urarehirwo thiini wa bunge irari wa mbere ni ukurura maundu kadhaa hari horo cio wa gukorwo hari thiini wa Elections Act uhoro wa gukorwo ati maumirira marerehagwo na mitambo na technology no ni marerehagwo na mafomu manually no nginya tuge atiriri ati mitambo eno ingiaga kuruta wira tondu ona nyumba eno ya nyuje ngari ni kuri list ti list no nginya ugie ngathi ti ati ni uri cihuthagirwo muthenya ti ati ni uri huthagira ngathi yo muthenya no eno ingi ni kwamaga na ciana kwama ona we ni njui wana kwama handu list-ini ukauma ukahuthira ki ngathi no nginya turore undu ucio ari undu wa guteithiriria process iriku ati form eno ingiaga kuma guko gutire na network ka gitumi kingi na kingi ndina kinya na mitambo ri ni igoka cirehwo Bomas na irorwo form 290 na irorwo form icio ciothe citagwo 34 iri cirauma polling stations ciekwo mathabu itaranirio na ingikorwo eno ya kurehe formu ni atarika wegari iyo niyo gathikiririo na niyo gateithia gutangatha undu ngirahutia uhoro wa commission ino ya Chebukati tondu niturageria na ithu nigetha turore riri na nikio uguo rori uhoro ka bunge no ihuthike guthondeka mawatho mundu ni kuga ino guthondeka mawatho ri uthondeke ugiciragia thu yaku ndu ugakwa ikarire giti koguo ri thu yaku kana the devil no ugakwa ikarire ki giti koguo na ithu ri niturarora tukona mawatho maya gutiri kundu marahotomia uhoro wa independence ya judiciary kindu kingi marahutia ni uhoro wa andu aria magirire gukorwo magitua matua ma IEBC ungirora IEBC ria yari ya mbere ino iriga kuingatwo ri yari na commissioner kenda na kuora miao nigetha matuike ni matu itua rira yari cigana yari andu atano no tha ici ri commission ino ina andu mugwanja no nginya tumirore kindu gitagwo prorata turore atiriri kuora mwire yo ekiritwo mbere hindi ria mari kenda no tha ici ni mugwanja no nginya turore tumetue na nikira tuirwo atatu ati chairman na ngere no hote guikara thi na deliberate kaneke mucamani no majority no nginya ko na majority ya andu makirite nuthu koguo no nginya makao mari ana gutua itua kana gutua itua regi ko ri no ritu thiini wa commission undu ucio rurarehwo ni undu ungi ni horo tu wa namba iri ciiko thiini wa commissioners undu uri ungi ni ri tu IEBC ikire kindu gitagwo complementary identification mechanism kana undu wa kumenya atiriri angikowe daka kiaro uguo ndo macani methi no cio ta kundu twahuthagira spirit ona kuria gwitu tondu kiara giki ri ugerithie kuigirira gitiro ya by the way ukageria ciara ukageria ni macani macani andu akware andu no nginya gukona kindu kingi makanika koguo ri andu cio mena right ya katiba ya guikia kura koguo no nginya gukorwo na alternative matikai right yao ya guikia kura ati tondu fingerprints ciao ciena thina tondu ningiri wathori uthondekagirwo andu ti andu mathondekagirwo watho no nginya tuge uguo tondu ona ungirora ona democracy iri nguru muno ta even US ino ina miaka makiria ma 200 ma 40 norore Germany na ni hindi rekire githurano 1989 kwa mundu wathiri goti ni Supreme Court ya Germany na agichallenge akiuga githurano gitu gituike manyu no kira mareka manyu na ni andu athiu na mbere ona katiba ki mawatho economy mari mbere muno no mitambo eno ona ngirwa githurano kiria kiriga kia America kiari na thina wa mitambo koguo ti ati turi andu special muno tukorwo ati ithui ni tutukona 100% na tukorwo tutingihota kuingirirwo no ni turauga atiri in fact ungirwa riu mawatho in summary ucio niguo nduri wa tamuno uri ungi ni horo cio wa gwikira miaka 5 na njire munyui ni tureheririo wa fine ungithoma watho uri uhana angikorwo ni waheana document iria itario fake kana ndu na misaina no wagirire gusaina kana no wa mecenjia
na ndunahũthĩra watho ndũrire mũcere wako kana angĩkorwo nĩ weka ũguo ũkĩmenyaga na kũprove nĩ weka ũguo ũkuohwo ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 5 hatarĩ na option ya fine. In fact tutinahe kuone kuohwo nigetha rĩrĩ andũ mamenye ndũngĩũka na milioni 2 atĩ wĩti 5 nigetha ũke na 2 ũrĩhe umĩre akuna rĩrĩ nĩ gũthiĩ na kuohwo mĩaka 5 mĩaka 5 koguo maũndũ macio nĩ marĩa mekuo koguo maũndũ maya mangĩ mararĩrĩrio gũkũ nja makuga ĩhĩ tũraugire Supreme Court ĩhĩ tũraugire angaki ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa chairman na mũrore thĩinĩ wa Supreme Court kwagĩire jaji ũmwe warwarire nĩ arwarire na nũwe no ũrware na ndokire thĩinĩ wa ona da participate rĩtũ-inĩ rĩu ona gĩkorwo thiĩte anyua ndũgũgi no nginya tũrore tarĩu ũkĩrora thĩinĩ wa counties kuri mũndũ wĩtagwo returning officer wa county always nĩ arĩ deputy ona a constituency returning officers nĩ marĩ deputy koguo rĩ harĩ kamwanya gatigirwo na hihi nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa rĩekire hĩndĩ ĩyo kana nĩ ũndũ wa kwaga kuona hĩndĩ ĩyo no reke ngwĩre mawatho na marĩa mega mũno na katiba iria cianacenjio thĩinĩ wa thĩ icenjagio rĩrĩa kwĩna crisis ta ĩno koguo tũtikerwo atĩ ihinda rĩrĩ ti rĩega tondũ Jubilee nĩguo yarĩ ndĩracokia bũrũri ũyũ harĩ single state katiba ĩrĩa twĩnayo njenga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcokia bũrũri ũyũ harĩa twarĩ kuringana na katiba ĩrĩa ĩkuo na tũtirahutia katiba reke ngwĩre ona tũngĩthondeka watho thaa ici ũtuĩke nĩ waregana na katiba ta ũrĩa Mũnyui arauga ndũngĩtĩkĩrĩka no ũtware thĩinĩ wa igoti na ũteanĩrio koguo rĩ tũtirahutia katiba na katiba nĩ tũhete protection ĩyo ya gũkorwo atĩ tũtingĩtĩkĩra gũcoka harĩa twarĩ na njuge ũhoro ũyũ ũroria andũ marauga atĩ nĩ twacereirwo kwaria kana tũrahanyũka rĩrĩa gũtukire mũkoragwo na tyranny of numbers not brain reke ngwĩre ta rĩu rĩ rĩrĩa tweciria rĩ to rĩu nĩ twekĩra watho rĩ tũkerwo ningĩ rĩ nĩ tũreciria wega no ihinda ti rĩega ona nĩ tũreciria wega no ihinda ti rĩega na ũhoro wa kuga atĩ tũrahanyũka rĩrĩa gũtukire ona kaba ũhũthĩre ihinda inene ũkĩnora ithano ũkorenda gũtema mũtĩ kuri kuhanyuka tondu mahanyukire makiuga atiriri ithuĩ tutirenda Kiromba tutirenda Algurĩya in fact maũndũ marĩa ao mekĩrĩte gĩthurano gĩtingĩkĩka na nĩ marauga na nĩ deliberate tondu matirenda gĩthurano ithuĩ tũrekĩra maũndũ mangĩkĩka na maũndũ mangĩtestwo na maũndũ magũtwarwo kũrĩ mũingĩ na andũ maheane mawoni mao nĩ onire kanitha nĩ ndĩ wa Anglican na nĩ ndonire sapiti arĩa nĩ ndĩrandũgamĩrĩra ta mũanglikana tondu nĩ ndĩ na mawoni ngũrani no o mũndũ ena haki yake ya kũruta mawoni make kana nĩ kanitha kana nĩ manasis kana nĩ andũ aku andĩke na nginya acio nasa moke mere committee ĩno ĩrekĩrirwo na matangi arĩho yuge atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkwenda gĩthurano rĩ na nĩguo Raila aregwa rĩ watho no ũrathondeka kaũndũ kau ũkauga angĩkorwo we nĩ wa decide ndũkwenda kũrũgama rĩ tũrahĩtũkia thĩinĩ wa supplementary budget njenga bilioni 9.2 bilioni 9 maũndũ marĩa bilioni 9 ingĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ na ndĩrarora ũhoro wa secondary ndikana rĩguo mwaka ũyũ ngiri au withdraw tene andĩke marũa kũrĩ IEBC auge ndakwenda ku participate eherere nĩgetha rĩrĩ kĩwatho rĩ angĩeherera hanini tu tahutĩrĩria watho ũcio atĩrĩrĩ scenario ũtwa scenario iria cingĩkĩka kuma rĩu nginya mweri 26 NASA mangiuga nĩ meheria kana tũngĩtuĩka nĩ twathiĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano na mĩhuhu ĩno tũraigua ĩto no mĩhuhu atĩ nĩ kũrĩ andũ magoka mahũre ballot boxes matekeri men in black NASA kwa gũthiĩ gĩthurano nĩ njĩra igĩrĩ Raila no kĩre uge wenda gũtuĩka candidate wa ODM tondũ nĩ candidate wa ODM ĩyo nĩ scenario different na kuga wenda matirenda gĩthurano wenda gũtuĩka candidate wa ODM nĩ kuga ODM weheo kahinda yake atĩa yethe candidate ũngĩ no uge ũguo ndagirĩtio ona deputy wake no uge ũguo in which case no matũtĩrĩrie gĩthurano tondũ tũgũcoka rĩu at 138 no matũtĩrĩrie gĩthurano mĩeri ĩngĩ 60 days kuma mweri 26 and that is magicaria mũndũ ũngĩ tũcoke rĩu nomination but kuga matirathiĩ gĩthurano-inĩ kana kuga ndarenda gĩthurano gĩkĩ kuga ndĩkĩra Chebukati kuga ndarenda gĩthurano arĩa candidate mĩte candidate no ndarenda rĩ rĩu automatically hau nĩ president Uhuru Muigai wa Kenya nĩ gũtiga rĩu twatigĩrwo Waicũng'wa style nĩ mũndũ ũmwe wĩkĩte atĩa ũtigarĩte na ngũciona hau madam Neri ũhoro waho na ngũcia hena amendment ĩyo ĩho nĩguo kũinsatwo thĩinĩ wa Elections Act provision ya observation ĩrĩa yekirwo nĩ Supreme Court 2013 tondũ 2013 no rari kan twaragia harĩ na situation ĩyo teno
Kizimo Igai a friend of the court amicus akiuga imagine a situation 10 or 20 now. In fact neta amionete to kugihiana to igote to ire kugithia tia na igote rikigana observation ikiuga atiriri kugitwika mundu wa petition niwe namba igire aya agimaima na ukianda matiri na shughuli then githurano kirege gukari gigucokorwo ni president elect na namba igire kugituka wa petition ni namba ithatu ono namba igire neyo ikihoto no wakiri namba igire na president elect kugipetition ni mundu wajo tararugamite ri na guthie thururi andu othe na mararira ini ya guthurana ri nimegucoka ho na makiuga clearly atirugi iki ya gucokorwo na njene tarugi kiraondirwo na nikio turugamite nakio ni andu eriri ni simple majority ona gutira ati horo wa ati anga maundu macio mama na gemane ma kwenda kunjira ino kithurano giki turathi ni simple majority nikio horo 25% kiagiriro gukorwo kikia tondu ni area mwe kwa maundu ni watho ni area mwe that I believe yagono gukorwo clarified wega ni tondu uria wakiri araiga ni ndiretikania nake kuringana na judgment yandikirwo 2013 mwigire gigicokerwo ru kia muthemba uyu giki fresh election na magitete ginya fresh election thina wa judgment yori mahothirite definition ho makaiga ati muhotani ni uria first past the post ugo nugo maigete uria kuhituka mbere you know kuringa karuri haria barathire futi no unaguo rege kiriu ningi ke interpretor with a fresh election kuri kuringana na kiwatho ri kiracoka riu back to uhoro wa 50+1 na gigacoka uhoro wa 25% thina wa half the counties ni clarification imwe iria yagukorwo riho na twiha na gwiciria riu kuringana na uria IBC maigite giki maigite ni fresh na kugo kirathie 50+1 na kirathie andu nimekwe nominate riki riu gutiri na nomination kirije kiru candidate yakirere kai kuona nomination rigi racokerwo ona uheka undu kari watho-ini uhoro ucio wa nomination tutigucoka nomination thini wa nomination so irathie express riu no undu umwe uria wiho ni ati no na nyamu ino etagwo Supreme Court Act nyamu ino ya IEBC icio ni nyamu muciaguo ni kuhakikisha ni twarekebisha ginya act ino yathondekire JSC tondu taru wakiri na ngwicira we wona ungerere uhoro ucio gutukira taru ungirora provision ino ya gutuika ati Chief Justice Maraga agithurwo ati JSC neguthie moya application cia andu othe bururi wa Kenya macithie thuru macoke mweritwa rimwe tu matwarire president na ndari na choice ya guchagura koguo ni kuga ati president hathi mundu arahewira already yomo muhire wira maramurehera tu wekire kiara ucio ni undu mutwagirirwo ni gucenjia immediately na ni ndu rigite ona ndathi kamiti ino tondu ri umwe recommendation imwe tugukorwo tugikira even in the future iyo no ginyagia tumieherie nigetha tuhakikishe atiriri JSC in future malitwaragira manene malitwa maya matatu kawaida ulia gwekagwo ukenda guthurwo Chief Justice tondu moya application cia ndumaga na manana maika muchujo magatigia andu atatu makaiga ni mutumia nigetha na tuiko tukiro horo wa agenda vaga na ngini arumeri riu ri andu aya mari atatu ri we president wa bururi ri riu thura mundu mole ukwenda no mundu ngitwarira mundu aritwa rimwe mwire ati twakurehera nigetha uthure urathura kino reheirwo mundu mwe koguo ni matatu koguo ngirona taru kuringana na act ore hiana uguo ni kuga ati Chief Justice ndathuragwo ni president agithuragwo ni president na njira iri atwaragirwo rimwe the Judicial Service Commission so ucio watho atwaragirwo rimwe na atwarirwo rimwe nerwo ati uthure urathura ki ati marakara mamwe mwena mone tondu maiko majaji atatu aria mateire cira marathuritwo hindi ya rigimu yanyu gukarigwo atiri tondu kai muteka gutwiria enough tondu kai wingi wanyu utahotaga kuga atiriri tugithura mundu uyu Chief Justice uyu ri mauigui make mahana atia oimete nako macirana tua mahana atia persuasion ciake ihana atia wakorta tugirora Chief Justice aikirie mwana uriku munini wake aikirie na aikirie mwana uriku aria inyui murakorwo mwahewera ndakuhe ajo tha ici ndakuhe ajo tha ici ndakwira atiriri kuringana na watho uria wiho wa gikatiba ugaga atiriri Chief Justice agithurwo Judicial Service Commission neo mathiaga magathie magatweria andu acio makamekithia interview magacoka magukua ritwa riu
rimwe makarehera president makamura ati twakurehera nigetha uthu no arerege no aregire no arega utanagithura no gucokeria ningi mathi macokere ringi ningi makurehere ro rimwe na no makurehere ro riu Orolu kurega ke siasa ugitueka ati baru gota tahura bisha murta maraga utukete no arehero rito yake no wakuma gethi president wa gethi othe na ndo getha furu wa Kenya utukete no arega rito yake macokerio to no mamnya kirega tuma murehe magucokerio oro ringi ukimurege we president ukoro kionekana hiana atia na kugo ni kiro igwa giuga ati andu wego makiuga ati ko mwatho matago ni guciko magicenjio ni mahite muno makeria tagu cio no watho mwe twagino tukirikia haha tugithie mbere tugo ni gucenjia watho cio immediately nigetha we president agikorwo urathi kweka korona hinya right yaku ta president na ukoro we na hinya wa gikatiba uthi ukanengero mariko kama tonete maundu machiko to katiba mundo to delito ni 2010 na eno ni 2010 na no onye yabereirie gatagati-ini tugithi kurikia secondly ucio kiuririka ni atiriri katiba no nike tugukoithio tugitikira twamihitukirie tukiugaga ati ni njuru hanini no ni twathi haria mbere tukubicenjia 20% no to muroneka maiko mena uigui meshiria magima muno mena waragania mena uigananu mutioneta maundu ma tondu uria muno igahani ati wira wanyu no aguthondeka mawatho na kurora maundu tugecenjirie maundu maingi muno eka undu ngwenda gu clarify hau na tondu riu twina opportunity watho ucio wi bunge observation ya Supreme Court honorable senator na mheshimiwa it was very clear ati no tira ati ha ona kungithia atia whether IBC ra interpret atia tondu andu aya nere Mike ona kungikua mundu matigacenjia ona wa ukinya 25% mucoke ningi mu approve ningi billion nikenda inde cia Kenyans ati mundu ndanakinya county 24 kana ndanakinya gutiri hit number 1 mundu agera 50% of +1 kokira turariria hato tukiriria ho account bangacoka kukwirwa ndiro gitiekirwo ria kiagirire akone andu eriri na kura ni ciatarwo iria ciagirire iria thuku itiratarwo itira handu ciukagira na ni kwagire na determination yo thini wa Supreme Court ri koguo kura iria uru haha ri mutiri ndimugigania karra gutuika guti mundu mwagia na 50% of the votes plus ye game no mwako na ki akiritie koguo issue ira tugiko nayo ri ni kuga atiriri hare hena ndunakinyia account iria ciagirire 20 minimum 24 tuga atiriri mukwana mutuike explicit thini wa amendment ino mugi atiriri ithuro no giacokerwo na njira eno ni simple majority oguo determination that was the spirit ya observation ya Supreme Court 2013 mwagete gucoka Supreme Court na ndenda kuera ha munyu yarekiria tondu riri areka assumption ati hindi cio tugakoragwo na candidate eri ungirora argument ino rari ya court tani tutue mundu ungi niwe wathire igoti-ini na ti mundu warugamite giti korwo githurano giki nikirakanjirwo othe nginya Wainaina mangiracokire ballot na watho etiguo korwo ni au court ni ari enjoyed case ni ya Raila akiambiriria ri kana ni etikiririo ingire ri mangiacoka mari atatu koguo horo wa 50% ungiakorwo bado uri na digirigi tondu assumption ya ati candidate mako mari eri ti hindi cio I meant in the particular observation you are very clear different scenarios irege koruho and one of the scenarios ya riri koro in fact igoti igire koro ne tari ure tungiacoka Raila na Uhuru drewa in a scenario like this one for root twina andu eriri scenario no mumekire igoti thini wa that particular amendment ya elections act atiriri in the event gutigarite ayeriri the simple majority tondu igoti na hidio nageka observation and I'm sure muboroete from that particular observation nere ugire atiri ko ikone atatu obviously tugucoka issue ya 50% plus 1 na 24 counties minimum 25% in a minimum of 24 counties kana gicunji kia 50 na 5 ya kura ihuritwo thini wa county tanyihire no agikone teno twina yo thaici tondu no niyo issue ira twina yo nene muno ri na no igoka hindi ingi teno ri nikio rona kinya na okoti atigeria gwicokia ho niguo maingihe matuike atatu niguo riu tucoke hau urenda guka tondu andu aya akoti angituika ni amura kura ningi na no acokie na kundu na ndigwicia nitugikinya hau but importantly eke entrench watho-ini niguo ndigatuike ati ni issue tondu no andu maruga IEBC ni rahitirie ngirekirire andu othe ino ni fresh election ino ni ndui can we have that in law on a definition yo yenyewe ya ariran na runoff na fresh election
no nginyagia those definitions zikorwo ci captured na njira ĩrĩa clear thĩinĩ wa watho nĩgetha watho ka define what is election, what is a real, what is a rekei twambe tũikĩrie to no nginyagia imenyithia cia wonjorithia nacio twethe mĩcara tũrehe thitima twambe tũikĩrie tũgũcoka narua tũkorwo tũkĩrora mawoni manyu na tukorwo tukirikiria kurania ciuria igiri ithatũ nitabarira ya kimuri tuikirie tucoka kahinda tariko